Kanjũ ya makanitha NCCK gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ yumĩrĩtie na gũkũmithia mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩratũngio arũrũngani nĩ maabitha a borithi na ĩrĩa icũngĩrĩirie amwe ao kũnyitwo mĩgwate angĩ kũgurario na angĩ kũũragwo. Makĩaria mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria maugĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩria rĩrĩa marang'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa maratabania mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri na ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ aya na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno. Atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tũrĩ na ana youth makoragwo me mĩaka that is 79%, na koguo nĩ kuga atĩ onokorwo hihi nĩ tũrona kwĩna maraumĩra barabara, kwĩna maũndũ marĩa maramatindĩkĩrĩria kuma mabarabara-inĩ tondũ nĩ marenda Kenya njega, nĩ tondũ mena ũhoro wa rũciũ, na ũhoro ũcio wa rũciũ nĩ kuga atĩ nĩ mekũbatara mathikĩrĩrio tondũ ũndũ ta ũyũ ti ũndũ mũhũthũ mũno kuona andũ a youth makĩrĩ aingĩ ũguo. Marauga atĩ nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mahandĩte gũtetia ũrĩa maũndũ ngũrani maratwarithio nĩ thirikari mwathanĩre-inĩ wayo. Hatutaki kuvumilia kukua wa Kenya, nikio turarugama na kihoto na tukauga maundu maria turona ni moru ni tukuhurana namo, maundu maria turona ni mega ni tugwitikira, na turahoya nginya the president akorwo ari wa gututhikiriria na akorwo ari wa gwika maundu mothe kuringana na ukatiba na ukihoto na maundu mothe marumirirwo nginya aria othe makuire ni turahoya kihoto kiao ni gikuoneka. Borithi iria ciakorirwo ikiuraga andu in the extrajudicial killings and the abductions iria ciakikire, turahoya ati kihoto kiao ni gikuoneka. Hindi ya kigomano giki kanjũ ĩno nĩ ĩcakaĩte hamwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano ĩno. Muthenya wa umuthi uma wa kana na uma wa kugwatia candles na urekirwo kuria ufungamano, koguo ithuĩ twaungana hamwe nao turi guku gitaru giki kia Central Region tukugwatia kando hamwe nao, nikio murona twina kando muthenya wa umuthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.